Mwaka wa 1923 niguo ndawa cia kunina bacteria nicio antibiotics ciathundurirwo gitaro-ini kia Europe, na uria miaka irathie na mbere uthunduri wa ndawa mithemba ngurani no uthiete na mbere. Uthuthuria wonanĩtie ũhũthĩri wa ndawa ici kwa ihinda iraya nĩucungiririe kwaga kuruta wira mwiriini wa mundu uria kwagĩrĩire, ũguo gugicungiriria ikuo kuona hatirĩ ũrigiti ũngĩ mundu angĩamũkĩra. Mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rwa Uthuthuria rwa Institute of Primate Research Ndagĩtarĩ Gĩcũhĩ Mwathera augite nĩ makoretwo magĩtabania uthuthuria wa ũhũthĩri wa germs irakũrĩkana ta phages ĩrĩa ĩkũhũthĩka kũraga bacteria ĩta njĩra ya kũrehe kĩhonia kũrĩ ikuo iria raumana na ndawa cia kũraga bacteria kwaga kũruta wĩra mwĩrĩ-inĩ. Na nĩgetha tũhote kunina germs icio cirarega kuninwo nĩ ndawa icio cia antibiotics, tũkĩte na mũtaratara ũngĩ wa kũhũthĩra germs ingĩ cia kũraga germs icio, na nĩcio tũreta phage. Bũrũri wa Kenya nĩ tuge gacunjĩ higa 10 harĩ 100 nĩ magĩaga na thĩna ũcio wa gũkorwo atĩ mũndũ anyua ndawa icio ndarahona, na ũhoro ũyũ wahota gũthiĩ ũkĩnenehaga o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũnyua ndawa icio. Mutaramu wa uthuthuria kuma rũhonge-inĩ rwa Kemri Ndagĩtarĩ Lilian Musila augite uthuthuria uyu ni wagĩrĩirwo ni kuhanyũkio kuona mĩrimũ ĩtaiguaga antibiotics no irathie na mbere na kũgomera mũingĩ na njĩra nene. Our antibiotics are going to fail us very soon. So our new strategy is to use the natural enemy of bacteria. And I think we all know that viruses infect humans and infect animals. And not many of us know that viruses also affect bacteria. Ũngĩkorwo warwara waheo ndawa icio cia antibiotics ndũrahona, nĩ kuonania mũrimũ ũcio ũgũthiĩ na mbere na gũkũgomera, na nĩkĩo tũrauga no mũhaka tũhanyũkie mũtaratara ũyũ wa kũrehe germs icio na tũnyitanĩre na mabũrũri maingĩ ma nanja. Thirikari nĩ ũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ yarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru wona uthuthuria wa ũhũthĩri wa germs cia phages warĩkĩrĩra. Nĩgetha twambĩrĩrie gũthondeka mawatho na nĩgetha twambĩrĩria mũtaratara ũcio wa phage tũkorwo twĩna mawatho ma kũgitĩra andũ aitũ. Kuonekana kwa ndawa cia kunina bacteria na njĩra hũthũ nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũingĩ gũcigũraga rĩrĩa mũndũ agĩa na thĩna wa mwĩrĩ handũ ha gũthiĩ gwetha ũrigitani mathibitarĩ-inĩ, na rĩrĩa mũndũ wanyua ndawa na njĩra ĩno aya kũnyua gĩthimi kĩnini gũkĩra kĩrĩa kĩendekithĩtio kana akĩrie gĩthimi kĩrĩa gĩbataranagia, mũingĩ ũkĩũrio gwĩthema kũgũra ndawa nduka-inĩ cia chemist ũtathũrimĩtwo nĩ mũrigitani. Na nĩ tũrona atĩ hihi kahinda ga gũka ka mĩaka hihi ta 10 nĩ tũkorwo twĩna germs icio tũrenda kũhũthĩra cia kũraga germs icio cirarega kũragwo nĩ ndawa icio cia antibiotics. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.